Hwainĩ mũthaka twagĩkorwo tũgĩcemania hamwe nawe mwĩroreri wakwa wa ceceni ya Kameme TV, ngakũgeithia na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka, na gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ kuma twĩrĩgane hwainĩ wa ira tũrarĩ na karĩko tũrakiuga ciehanda thinacara, tũgĩkorwo tũgĩcemania tũtwarane nawe ithaa rĩmwe rĩega tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ, tũgĩteretanga, tũkĩũhĩga, na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũngĩgĩkorwo ĩ tũgĩtiga kũrĩra ũhoro wa economy ĩno andũ maragĩkiuga nĩ kũru nĩ kũru, tũmenye ũrĩa tũngĩkũria biacara, ũrĩa tũngĩgĩkorwo twĩna ciringi, ũrĩa ũngĩkũria ciringi ĩyo yaku atĩ ũkomete ciringi yaku no ĩrakĩongerereka, na nĩgetha maũndũ marĩa wagĩrĩire gũgĩkorwo ũgĩtigĩrĩra nĩ wagĩka ũgagĩkorwo ũgĩtigĩrĩra nĩ wameka na njĩra hũthũ mũno makĩria. Watindi atĩa? Ũkoretwo atĩa kuma twĩrĩgane hwainĩ wa ira? Mwĩroreri wakwa ũkoretwo atĩa? No nyende ũnjarĩrie ũkĩnjĩre maũndũ macio mothe, na nĩgetha maũndũ magĩkorwo makĩagĩrĩra ngĩmenye hihi mwena waku gũkĩhana atĩa, nĩ kũraura, nĩ kwarĩte riũa, maũndũ maikaire atĩa? Niĩ kuma twĩrĩgane ngĩkoretwo ndĩ mwega, tũgagĩcokeria Ngai ngatho na nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo tũgĩcemania hwainĩ ũngĩ, to nginya to mũhaka nĩ tha ciake. Gĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ, ririkana tabarĩra ĩgũgĩkorwo ĩgũgũkinyĩra nginya ĩmwe kwa ĩmwe mwena wa Facebook wakĩandĩka Kameme TV Kenya, ona nyingĩ mwena wa YouTube Kameme TV ũgatwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe, na no ũtwamũkĩre mwena wa X nĩguo ũgũkĩandĩka Kameme TV Kenya. Mĩena yakwa yothe nĩ mĩhingũku, andĩka Wangarĩ wa Njenga na nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩcemania twaranĩrie, ĩ tũgĩkorwo tũgĩteretanga na maũndũ makĩagĩrĩire. Na nyingĩ hena namba ya WhatsApp ũngĩkorwo wĩna woni, ũngĩkorwo hihi wĩna kĩũria, ũndũ ũngĩenda gũtũmenyithia, ikia hau mwena ũcio wa WhatsApp na nĩ tũkuona na nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkena. Na nyingĩ ngakũririkania tũcemanagia mũthenya wa gatatũ, wa kana, wa gatano, na nyingĩ o mũthenya kana o hwainĩ tũkoragwo na maũndũ marĩa tũragĩcirĩrĩra kana marĩa tũrarĩrĩria. Hwainĩ wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria kĩ? Ũmũthĩ tũkũmenya ũhoro wa gũkũria na kwandandũra biacara, na ũrĩa wagĩrĩire gũbanga ciringi yaku. Angĩkorwo wĩ biacara-inĩ yaku, wagĩrĩire gũgĩkorwo ũgĩbanga atĩa, na nĩgetha ĩgagĩkorwo nĩ ĩragũteithia, ndũgagĩkorwo no gũkĩra ũkaroka wĩra, andũ nĩ marona nĩ ũraroka wĩra, no ndũrakũra. Aca, tũrenda ũhoro wa gũkũra, ona nĩ kwĩragwo ũngĩona handũ ndũrakũra, eherera. No ũmũthĩ nĩ tũgũkĩmenya ũrĩa ũngĩkũria na ũngĩandandũra biacara yaku, na nĩgetha maũndũ magĩkorwo makĩagĩrĩra. Na niĩ ngũgĩkorwo ndĩna mũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ, ĩĩ mũgeni nyanari njega mũno makĩria, ũrĩa gũgĩkorwo agĩtũhĩgia, agĩtwandandũra meciria, na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩũhĩgĩra maũndũ macio ndagĩkorwo ngĩkũmenyithia. Egwĩtwo Jane Gĩtice, na nĩwe financial expert, na nĩ egũgĩkorwo agĩtũmenyithia o wega na wandandũku ihinda rĩtarĩ coho. Koguo niĩ ngũkwĩra wĩikare o hau, oya karamu, ibuku, harĩa wandĩkaga maũndũ ma bata, na ngwĩraga to kwandĩka, ti wandĩke nyingĩ, ũgĩkĩriganĩrwo gũkĩrutithia maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Kwa ihinda rĩrĩ, reke tũgĩkorwo tũgĩteretanga nake, na nĩgetha tũkĩmenye etagwo atĩa wega kuma kũrĩ we, agĩtwĩre we na kanua gake, na nĩgetha atwĩre arutagĩra kũ, akoretwo hihi agĩkĩka maũndũ marĩkũ kũrĩa arutagĩra, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Tũgakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ. Thengiũ mũno. Na ngagĩkorwo ndĩna gĩkeno mũno makĩria na mwĩroreri, nĩ ingĩenda ũmwĩre rĩtwa, kũrĩa ũrutagĩra, na maũndũ marĩa ũtũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno Wangarĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Jane Wambui wa Gĩtĩce. Niĩ ndĩ finance and investment trainer, na ndĩ also ndĩ nĩ niĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Japesh Financial Solutions. Kĩrĩa twĩkaga kaingĩ nĩ gũ train andũ maũndũ megiĩ mbeca, maũndũ megiĩ ũrĩa ũkuonjorithia mbeca ciaku, na nĩ twanjĩtie department ĩtagwo Japesh Campus, ĩrĩa rĩu tũrabundithia kuma ciana, kuma mwana wĩ na mĩaka kuma ta ĩna nginya 18, from 4 years to 18. Nĩ tũrĩ programs o stage o ĩmwe, like different levels, nĩguo at least tũngĩhota gũkũria ciana citũ cimenyete maũndũ megiĩ mbeca rĩ, nona nĩ tũkũ change generation ĩgũka. Ta rĩu ta ithuĩ okorwo nĩ twabundithirio maũndũ megiĩ mbeca twĩ anini rĩ, nĩ tũtingĩrĩ na mabiacara maingĩ mũno. Nĩguo mũno makĩria. Ĩĩ, rĩu ũguo nĩguo njĩkaga. Kambuni itũ ĩ harĩa along Kiambu Road, Ridgeways, hau nĩho ndindaga. Ĩĩ. Na nĩ ũhoro mũthaka mũno ũcio wa gũkĩũhĩgia andũ. Andũ matikĩrĩrire mũno. Ĩĩ mũno. Rĩu tũhĩgithagia kuma ciana na nginya andũ. Na nĩ Rĩu ũndũ tũkoragwo na mwega. irathi cia both. Yes, na nĩ nyandĩkĩte mabuku. Atä atä? Yes, mabuku ma ciana na mabuku ma andũ anene. Ona nä ndärona haha metha itå hakĩrĩ na ibuku. Na ngagĩkorwo ndĩngĩkena tondũ mwĩroreri nĩ egũgĩkorwo akĩmenya maũndũ marĩa tũkĩharĩrĩirie hwainĩ wa ũmũthĩ. Twĩna mũndũ wa bata. Na hihi ũkoretwo ihinda rĩigana atĩa, by the way? He, ũhoro wa kũ wa financial literacy nĩ njĩkĩte kaingĩ to kuma ndĩ cukuru cukuru mwena wa cukuru rĩ, njĩkĩte finance, both undergrad, masters bado nĩ finance. Na thaa ici ndĩreka doctorate ya finance, in the finance side, yeah. No experience ndanjirie kuma tene. Ĩ, nĩ ndutĩte wĩra sacco, nĩ ndutĩte wĩra investment side, nĩ ndutĩte wĩra insurance-inĩ. On the experience side nĩ hau ndĩna more than 10 years. Yes, rĩu nĩguo around 5 years ago nĩguo ndanjirie rĩu kambuni ĩno, tondũ ndonire hena gap nene mũno. Andũ aingĩ nĩ marĩ andũ aingĩ nĩ tũrutaga wĩra mũno na twĩ very hard working, no he kĩndũ kĩmwe twagaga, financial literacy. Ona ni ndekorire ndĩna money mistakes nyingĩ mũno. Na rĩu out of that nĩguo ndahotire kuona haha hena kĩ hena gap nene mũno. Andũ mangĩmenya at least maũndũ megiĩ ũrĩa mbeca cibatiĩ kũhũthĩrwo na tiga na tũtigatuĩke ngombo ya mbeca, rather twĩre mbeca ici ũrĩa cigwĩka mabatari, like we command mbeca ici, at least nĩ tũkũhota kwenderea na mbere. Yes. He, tukĩrĩ na mũndũ wa bata hwainĩ wa ũmũthĩ. Koguo mwĩroreri, tega gũtũ na nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩmenya maũndũ merĩ matatũ. Rĩu tũkĩingĩra ndereti ya hwainĩ wa ũmũthĩ, tũrarĩrĩria ũhoro wa gũkũria na kwandandũra biacara, na tũgĩkorwo tũkĩrora ũrĩa ciringi ĩngĩgĩkorwo onayo ona ĩkĩandandũka. Ũguo ndĩreraga eroreri akwa, no ũkome na ciringi yaku no ĩrongerereka. Ĩĩ, passive income nĩ njega mũno. Mũno makĩria. Twagĩrĩire gũcaria njĩra ciothe. Ah, ũngiuga atĩa mũndũ akiuga ũhoro wa gũkũria biacara? Wangari, he kĩndũ andũ aingĩ mahĩtagia. Nĩ wanjĩrĩria biacara ũmũthĩ, no rĩu rĩ, ũrenda ĩkũre na ihenya, na biacara ĩyo ta rĩngĩ he ndĩrĩ stage ya gũkũra. In biacara he stage cibatiĩ kũgerera nĩguo ũhote gũkũria biacara yaku. Ta rĩu rĩ, wanjĩrĩria rĩ, wĩ survival level, hau nĩho ũrang'eng'ana. Ona rĩmwe nĩ tũthiaga mũhuko tũgeka atĩa, tũkaruta ciringi itũ, no no ũreka atĩa, no ũra pump biacara ĩyo. Rĩu biacara-inĩ ĩyo rĩ, ndĩkinyĩte handũ ha gwĩka atĩa, ha kũ expand. Ũmũthĩ ngũhũthĩra gĩthũngũ hanini. Tũgũtukania Ĩ, mothe. Tũgũtukania mothe, mũndekere. Rĩu ndĩkinyĩte handũ ha kĩ ha expansion kana handũ ha kũ expand. No andũ aingĩ ũkoraga nĩ anjĩrĩria biacara, nĩ anjĩrĩria kuona kĩ ciringi nĩ ĩroka after gwĩka sales katha, sales nĩ ciroka. Rĩu akona rĩu ithe mbeca citianjĩrĩria gũka, nĩ time hingũre kĩ branch ĩngĩ kana hingũre, nĩũrona? No biacara ĩyo ndĩkinyĩte level handũ hau. Rĩu kĩrĩa twĩkaga, angĩkorwo biacara yaku ĩ bado ĩ survival mode rĩ, ndũgeke atĩa, ndũgathiĩ kwanjĩrĩria gũ ĩgrow. Reke biacara ĩyo ĩkinye stage twĩtaga stability. No mũhaka wanjĩrĩrie wauma wauma kĩrĩa wauma survival mode rĩ, anjĩrĩria kwanza gwĩka atĩa, gũthondeka structures. Structures ndĩramaanisha kĩ? Biacara ĩno yaku rĩ, wĩna team njega ĩrĩa ĩkũhota kuonjorithia mbeca ciria ũreka atĩa ciroka, na like no mahote kwendereithia biacara yaku. Wĩna nĩ wĩkĩte kĩndũ twĩtaga automation, nĩ wĩkĩte like biacara ĩyo nĩ ĩrahota kwĩ run, nĩ ĩrahota kwĩyenderithia onokorwo ndũrĩ ho. Haya, nĩ hotete gũkorwo na system njega ciria at least ci laid in place, atĩ ona no weherere biacara ĩyo ta wiki ĩmwe na biacara yaku no no ĩrathiĩ na no mbere. Ĩrathiĩ na mbere. Rĩu ĩyo nĩcio twĩtaga kĩ putting structures in place. Arabu rĩu nĩgetha ĩgakinya handũ twĩtaga stability, handũ harĩa revenue nĩ mbeca ciria ciroka biacara-inĩ. Rĩu ndahũthĩra rĩtwa revenue, nĩ mbeca ciria ciroka atĩ cikĩ nĩ regular. Mweri ũyũ no ũhote kũ estimate mbeca ciria ciokaga rĩ, revenue yakwa ĩigana ĩigana ũna na ũna. No andũ aingĩ ma confusagi, onokorwo mbeca ici nĩ ciroka cigana ũna rĩ, is it your profit? Profit twĩtaga atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ baita. Is it ĩyo nĩyo baida yaku? Andũ aingĩ rĩu warora side ya numbers rĩ, tondũ rĩu hau nĩho ngũka kwĩra andũ mũno rĩ, Nĩguo. warora namba ciaku rĩ, andũ aingĩ a biacara mahĩtagia atĩ mbeca ciria ciothe ciroka biacara-inĩ ĩno rĩ, mageciria nĩyo kĩ nĩyo Baida. Nĩyo baida yakwa. Maruta cost of goods, maruta ta rĩngĩ Haya, tuge for example kawigi kau wĩnako nĩ gathaka ĩ. Thank you. Andũ ta rĩngĩ maraci import makona Aha. ithe ndiaruta kĩ, ndiaruta mbeca ciria ngũrire, rĩu ici nĩyo baida yakwa, na hau tiho habatiĩ. Nĩ mareka mahĩtia to baida ĩbatiĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ waruta cost of goods ciria ũgũrire nacio, nĩ waruta expense ciothe. Na ndauga expense, he kĩndũ andũ a biacara matarutaga. Maroraga, yes, ndagũra gĩkĩ kĩna, ta rĩngĩ wagũra ta rĩngĩ tuge ona 1000. Haya, expense yaku ũkũrora tu transportation, okorwo nĩ importation ũkarora tu o importation. He kĩndũ mata factor in. Nduka ĩyo nĩ ũfactĩte in nĩ product-inĩ ĩyo ĩmwe, hena mũndũ ũraruta wĩra kana mũndũ ta rĩngĩ wandĩkĩte wĩra, hena labor yaku we mwenyewe. By the way. Rĩu ũbatiĩ kũikara thĩ wandĩke ma expense, operation expense ciothe ũtakũ without like you eliminating any. Ũtekweheria kĩndũ o gĩothe. Ũtakweheria kĩndũ o gĩothe. Rĩu wandĩka ciothe thĩ rĩ, nĩguo rĩu ũ subtract kĩ, ithe tũtirutire, tũtionire mbeca ciria ciothe ciroka. Twaruta cost of goods, kĩrĩa mbeca ciria ũhũthĩrĩte nĩguo ũgũre kĩndũ kĩu. Rĩu ruta mbeca ciothe ciria ũhũthĩrĩte nĩguo product ĩyo yaku ĩkinyĩre customer. Rĩu ĩno ĩratigara haha nĩyo twĩtaga kĩ, net profit. Na net profit nĩyo mũndũ abatiĩ kũmenya rĩu biacara yakwa nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩna baida kana ndĩrĩ. Wangarĩ, warora kaingĩ ũkoraga andũ nĩ kũ break even mara break even weka mathabu mau mothe. No kaingĩ mũndũ wa biacara ekaga mahĩtia gũtara kĩ, gũtara gross profit. Yes. Wow, koguo ũndũ wa mbere ũrĩa ndagĩkorwo ngĩona nĩ mũndũ nĩ agĩrĩire gũkorwo na akĩandĩka maũndũ na ũgĩka mathabu maku, kĩrĩa wagĩtũmĩra, kĩrĩa wakĩingĩria, na nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩmenya baida yaku nĩ ĩrĩkũ. Hihi ũkĩrora andũ aingĩ nĩ mambagĩrĩria biacara, ona makoragwo mena mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ gũgũkũra, mũndũ wothe akoragwo arorete mbere. Nĩ ũkoraga ona ingĩ nĩ cirahingwo, ona citathiĩte mũno, na nĩ ũkoraga ĩngĩ ona ĩgĩkũra nĩ ũrona mũndũ ũcio nĩ ara struggle biũ. Hihi mũndũ agĩrĩire gũkorwo ona nĩgetha wambĩrĩrie rĩ, mũhuko waku wagĩrĩire gũkorwo ũhana atĩa? Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya wĩ sawa, atĩ ndĩ sawa, rĩu no ngorwo ngĩhingũra branch ĩngĩ. Mũhuko waku ũhana atĩa wa biacara yaku? Rĩu rĩ, kaingĩ kĩrĩa wonaga biacara nĩ yahingũrwo na ta rĩngĩ mwene nĩ ahiana nĩ ara struggle hanini kana nĩ ĩhingirwo, wa mbere mbere rĩ, ona tũtikũrora kwanza mũhuko, tũrore atĩrĩrĩ, biacara ĩno ũrahingũra rĩ, nĩ problem ĩrĩkũ ũrageria gũ solve? Tondũ ũkoraga andũ aingĩ marahingũra biacara to ng'ania nĩ ahingũrire. Andũ aingĩ marahingũra biacara to nĩcio cirahingũrwo thikũ ici. No ndũikarĩte thĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ, ndahingũra biacara ĩno yakwa rĩ, problem nĩ Thĩna. Nĩ thĩna ũrĩkũ ndĩra solve nĩguo ngĩe customers, na a customers nĩ magwĩka atĩa, nĩ makuona need ya kũgũra kuma kũrĩ niĩ? Ona ngũhũthĩra rĩu example, ta rĩu rĩ, warora harĩa wĩikaraga rĩ, ta rĩngĩ nĩ estate ici ciraumĩra, andũ aingĩ hatikoragwo na mama mboga. Rĩu no rĩu nona niĩ rĩ, ndathi kwanjĩrĩria na njige grocery hau rĩ, nona nĩ ngũkorwo ngĩ solve problem ya andũ acio othe na nĩ magũka kũgũra. Mũno. No ingĩrora atĩ harĩa ndĩraikara rĩ, kwĩna mũndũ ũhingũrĩte grocery nani kwĩna ngaki, nani njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ araya mationaga customer, ona niĩ ngĩkĩhingũra ngũkĩona customer. Ĩĩ, no wona nona andũ mahingũrĩra kwanja, kona nduka ĩmwe ya nduka yaku yahingũrwo cibuatanĩte Cibuatanĩte. hau, butchery ĩmwe ciabuatana. Hena angĩkorwo nĩ he kĩndũ twĩtaga competitiveness, nĩ wega kũhingũra ũguo to rĩu nĩ ũgũkũrehe kĩndũ twĩtaga competitive customer, nĩ magũka aingĩ. No nĩguo ũhote biacara yaku at least ku expand, Ũgwĩka korwo na atĩa? one problem ũra solve kwĩ andũ, nĩguo customer aku marĩũkaga often na marĩũkaga kaingĩ. Rĩu wokoraga mũndũ ũyũ wanjĩrĩria biacara, after a few months ahũthĩrĩte mbeca ciake, na no ririkane harĩa ndauga survival, ahũthĩrĩte ciringi yake mũno na biacara ĩno ndĩrarehe kĩ? Ndĩrarehe kĩndũ. Ndĩrarehe kĩndũ. Mahĩtia mangĩ andũ angĩ mekaga nĩ ahingũra biacara, anjĩrĩria gũ price products ciake ũru. Arona ithe ndiagũra ta rĩngĩ nĩ ngirathi, ndagũra ngirathi ici kĩ 700. Ng'ania na ng'ania rĩ, mendagia ngirathi ciao kĩ ngiri. Automatically akathĩrĩria nĩguo nani andũ mangũrĩre rĩ, ngwĩka atĩa, ngũ price product yakwa 950, no mũndũ ũcio ndaneka mathabu make wega, tondũ wahota gũkora harĩa arenderia rĩ, nĩ ararĩha rent. Obvious. Ta rĩngĩ nĩ andĩkĩtwo wĩra. Rĩu ĩno nĩ kĩ? Nĩ business ya side hanini. By the way. Nĩ andĩkĩte mũndũ wa wĩra, hena thitima, mũndũ ata andũ aingĩ mataconsideraga, hena ta rĩngĩ airtime ya kũhũrĩra kĩ client. Ona Delivery. Makanjũ na Yes, ndũĩ. maũndũ ma kwanza mau maingĩrĩte, maũndũ ma kanjũ. Hena kĩndũ andũ angĩ rĩmwe mariganagĩrwo. Nona ta rĩu tũratathi tũtũ twandĩkĩtwo kambuni yakwa na ithuĩ nĩ tũrĩ ya Japesh, packaging ya ndũnatara tũũndũ tũu tuothe tũnini, nginya airtime ya kũhũrĩra client ndũnatara. By the way. We wokĩra weciria ng'ania ekaga atĩa, ngirathi ciake endagia ngiri, na ni reke ndĩmũ nĩguo ndĩ compete nake rĩ, nyendie 950. Ndũneka mathabu maku. Ta rĩngĩ wakora rĩ, ũrĩmĩkagi loss, tondũ ngirathi ĩyo rĩ, ũbatiĩ kũmĩendia kĩ 1200, nĩ ũndũ wa expense ciaku ciria ciothe ũreka By atĩa, the way. ũra face. Rĩu hau naho andũ aingĩ mageka atĩa? Mageka magekora magĩka mahĩtia make ma pricing. Another major mistake andũ aingĩ mekoraga nĩ kũ mix personal finance na business finance. Ũgakora mũndũ ũyũ ena biacara, nĩ mbeca ciũkaga ĩ biacara ĩ sales ciũkaga mũno, no rĩu ũgakora mũndũ ũyũ rĩ, mbeca yake ona karatũ arathiĩ kũ kũruta mbeca kĩ Ah, biacara-inĩ. Biacara-inĩ. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, wamũria mathabu mahiana atĩa rĩ, ndakwĩra gũkũ nja nĩ mũkuona at least lifestyle ĩ harĩa igũrũ, no arahũthĩra mbeca ciothe ciake cia biacara, na rĩu hau nĩho mahĩtia mangĩ mageka atĩa? Makaumĩrĩra. Makaumĩra, tondũ wa rĩrĩ, kĩndũ nĩ gĩũkaga, Ĩĩ. mbara nĩ ĩrokire, andũ arĩa mara importagi ta rĩngĩ kĩrĩ shipment nĩ ĩkire atĩa? Nĩ ĩhingirwo. Biacara yaku nĩ ĩgũ survive kweli? Aca. Ndĩngĩhota. Yes. Rĩu ũbatiĩ okorwo nĩ wĩna biacara, ũbatiĩ gwĩka maũndũ merĩ. Anga nĩ njaririe mũno. Nĩguo. Ũbatiĩ gwĩka maũndũ maya. Nĩguo kwagĩrĩire, twĩ haha tũmenye. Ĩĩ, ũbatiĩ gwĩka maũndũ merĩ. Hingũra bank account igĩrĩ. Ĩno ĩmwe rĩ, reke ingĩre mbeca ciothe cia biacara. We ta mũndũ ũrĩa wanjĩrĩtie wĩ founder rĩ, wĩyandĩkĩre mũcara. Weyandĩkĩra mũcara rĩ, ũka make sure and mweri ũgĩthira, mbeca ciria ndĩyandĩkĩire ci mũcara-inĩ, ta niĩ ndĩrahe mũcara, nĩcio cigũthiĩ kĩ ciĩ personal account. Hatirĩ handũ ũkaruta ciringi ya mahũthĩri ma personal kuma business account-inĩ. Rĩu andũ aingĩ rĩu hau nĩho matahotaga gwĩka atĩa? Gũ separate. Na ũngĩaga gũ separate, biacara yaku nĩkĩo ĩgũaga rĩmwe, to mahũthĩri maitũ ta personal nĩ makoragwo me maingĩ, no rĩu nona biacara yaku ndũramĩhe time ya gwĩka atĩa? Ya gũkũra. Yes, no ta rĩu rĩ, he harĩa hakinyaga ta rĩngĩ biacara yaku ĩ bado ĩ survival mode-inĩ, na ndũngĩhota gwĩka atĩa? Kwĩrĩha. Rĩu he kĩndũ kĩrĩa njuga njĩraga andũ aingĩ, ndũngĩhota kwĩrĩha, no ithe ndũrandĩka mabuku. Andĩka biacara ta rĩu warora rĩ, ta rĩngĩ batiĩ kwĩrĩha ta rĩngĩ ngiri 50. Na kũmenya ũrĩa ũbatiĩ kwĩrĩha rĩ, nĩ kũrora ingĩandĩka mũndũ arute wĩra ũrĩa ndĩraruta rĩ, ingĩmũrĩha mbeca cigana? Hau niho twanjagĩrĩria. Angĩkorwo mũndũ ũrĩa ingĩandĩka arute wĩra ũrĩa ndĩraruta ndĩ biacara-inĩ ingĩmũrĩha ta rĩngĩ ngiri 50, ngiri 100, depending na Koguo biacara wagĩrĩire yaku. kwĩrĩha Ũguo mbeca nĩguo icio. Yes, ũguo nĩguo ũbatiĩ kwĩrĩha. Rĩu wandĩke ta rĩngĩ biacara ndĩkinyĩte hau haku hagũkũrĩha, andĩka ũgĩka mathabu biacara yaku ĩna rũni rwaku rwa mbeca cigana ũna. Yes, nĩguo rĩrĩa biacara ĩno ĩgatuĩka stable na no ĩhote rĩu kwanjĩrĩria gũkũrĩha, ũkanjĩrĩria rĩu gwĩka atĩa? Kwĩrĩha nginya rũni rũrĩa ndũkwĩrĩha o rĩmwe, but at least nĩguo mbeca ciaku ciria ciothe ũhũthĩrĩ, like mũno mũno time ĩrĩa yothe ũhũthĩrĩte gũkũria biacara ĩyo, nĩ ĩgũhota gwĩka atĩa? Gũgũ sustain. Atĩa atĩa. Yes. Thank you. Yes. Hena ũndũ wa bata mũno makĩria, na gĩthũngũ tugaga budgeting, kana gũgĩkorwo ũkĩ budget. Hihi no ũgĩkorwo ũgĩtũhingũra meciria ũrĩa mũndũ agĩrĩire gũgĩkorwo akĩ budget, na bata wa gũkorwo ũkĩ budget biacara-inĩ kana wĩra-inĩ? Hey, budgeting I think nĩ the overall. Ta rĩu twarora mahũthĩri ma, like twarora gũbanga mbeca rĩ, ithe tiyo budgeting? Nĩguo. Mabangĩri ma mbeca. He side ya personal na he side ya business. Rĩu ũkĩrora side ya business rĩ, number one, ũgĩka budget yaku rĩ, rora overall rĩ, cost ya kĩ, cost ya kũrehe indo ciria ũrarehe. Ũragĩkorwo Ura, yes. ũkĩendia. Ĩyo no mũhaka ĩkorwo number one. Arabu ũrore kĩndũ twĩtaga operational expenses. Nĩguo biacara ĩno ĩhote kũ run rĩ, expense iria ciothe ndĩrahũthĩra nĩ cigana atĩa. Ũhote kũrora rĩu rĩ, labor. Nĩguo biacara ĩno ĩyo ĩenderee rĩ, ithe hatirĩ andũ arĩa njĩkĩte atĩa, andũ arĩa nyandĩkĩte. Operation expense ndũngĩ mix na labor, tondũ nĩ andũ aingĩ amwe nĩ mamixagi, which is okay, but angĩkorwo kambuni yaku ĩkinyĩte handũ wĩna andũ wandĩkĩte aingĩ aingĩ, separate hanini nĩguo ũkahota kũmenya operation expense yakwa nĩ cigana ũna na labor kana cost of labor yakwa nĩ ĩigana atĩa. Rĩu nĩguo ũgĩka budget yaku rĩ, nĩguo ũkamenya ici nĩcio mbeca ndĩreka atĩa, ici nĩcio mbeca ndĩratigarwo nacio, kana ici nĩcio batiĩ gũciga hana. Hena rĩmwe andũ arĩa mena kĩ, mena ngombo ya biacara. Ũkamenya ũgĩka budget yaku no mũhaka wĩke atĩa, mbeca ciria ũrarĩha rũni rũu woire rĩ, no mũhaka ũciconsider. Na mũndũ wothe wĩna biacara abatiĩ gwĩka the same budgeting o ũrĩa twĩkaga personal budgeting o mweri o mweri. Kwanza I think mũndũ wa biacara abatiĩ gwĩka o wiki. To o mũthenya rĩ, ithuĩ mũtirandĩka sales ciria ciroka, nĩ mũrandĩka andũ arĩa ta rĩngĩ moya na thirĩ, nĩ mũrandĩka inyuĩ mwĩna thirĩ wa supplier ũigana atĩa. Ithuĩ mũtiandĩkaga o mũthenya? O wiki ndũikare thĩ ũrore mathabu maku nĩguo ũkamenya mweri ũkĩanjĩrĩria ici nĩcio kĩ ĩno, maya nĩmo mabatari ma mbeca ciakwa, na ĩno nĩyo working capital ĩrĩa ndĩratigwo nayo. Working capital nĩ rĩrĩ mbeca ciria ũratigwo nacio after gwĩka budgeting ĩyo yaku. Yes. Yes. Na nĩ wega, tondũ andũ aingĩ ngwĩciria he andũ marutaga wĩra o marute, mũndũ nĩ arokire na nĩ wonaga andũ me very busy, mũndũ nĩ aroka wĩra no nĩ ũraigua mũndũ ũcio nĩ arakaya. Ngwĩciria maya nĩ maũndũ mamwe marĩa andũ magĩrĩire gwĩkorwo makĩrora, na nĩ ngwenda no ndĩrakĩona nĩ twagĩrĩire gũikĩria oro hanini. No mbere ya tũikĩirie, hena ũndũ wa bata wagĩkorwo ũkĩgweta na no twende gũgĩkorwo tũkĩũnyita. Rĩrĩa ũgũgĩkorwo nĩ wagĩkorwo na biacara yaku, nĩ wa make profit ĩrĩa wagĩrĩire, tũkwenda kũmenya nĩ ihinda rĩrĩkũ rĩrĩ mũndũ agĩrĩire kũmenya rĩu ndĩna nduka ĩmwe, reke hingũre nduka ĩngĩ handũ hana. Mũhuko wagĩrĩire gũkorwo hana atĩa, kana nĩ kĩĩ gĩkĩ wagĩrĩire kũrora ũmenye nĩ wagĩrĩire kũhingũra handũ hangĩ? Wangari, nona rĩu ta rĩu rĩu ĩyo nĩyo twĩtaga growth. Ithe tũtiumire survival, tuoka structure, tuoka stability. Rĩu rĩu hau niho growth. Mũndũ amenyaga abatiĩ kũhingũra angĩkorwo nĩ wanjĩrĩria kuona ta rĩu revenue yaku nĩ ĩroka often, no ũhote kũ predict ta rĩu mweri ũyũ rĩ, andũ arĩa magũraga kuma gwitũ rĩ, mbeca ici na cigana rĩ, no ũhote gwĩka kĩndũ twĩtaga forecasting, kana no ũhote gwĩka atĩa, no ũhote kwanjĩrĩria kũmenya every month ici nĩcio mbeca on a regular basis ciroka kĩ ciraingĩra. Arabu ũkarora harĩa ndĩrenda kũ expand rĩ, nĩ wamenya mahĩtia rĩmwe andũ mokaga ta rĩu location twĩ ta rĩngĩ twĩ kĩ, twĩ taũni, biacara ĩrathiĩ wega biũ, ũkona andũ aingĩ nĩ manjĩraga kuma kũ, kuma Mombatha ta rĩngĩ. Rĩu ũkona nĩ time ya gũthiĩ kĩ, kũhingũra biacara Mombatha, no he kĩndũ ũtareyũria. Nairobi rĩ, he kĩrĩa andũ marona, he value ĩrĩa ũramarehera na nĩkĩo maragũra kuma kũrĩ we. Rĩu ũta expandĩte gũthiĩ Mombatha rĩ, ndwĩke kĩndũ twĩ ndũrore wathiĩ kũhingũra rĩ, client base yaku nĩ wĩkĩte atĩ kĩrĩa nĩ me kũu, tondũ wahota gũthiĩ kũruta solution ta kũndũ ta Mombatha, no product yaku rĩ, ndĩbatiĩ gwĩka atĩa, kũ ndũbatiĩ kũhingũra branch Mombatha, ũbatiĩ kũhingũra ta rĩngĩ kĩ, Naikuru. Rĩu he yakinya level ya ĩna stability ĩyo, nĩ ĩrarehe revenue on time, nĩ ũhotete gwĩka budgeting wega, nĩ ũramenya biacara yakwa nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩra maintain na nĩ ĩrahota kũ maintain niĩ, no ũhingũre kĩ, no ũhingũre Branch branch ĩngĩ. ĩngĩ. No ũtakũhingũra branch no mũhaka wĩke research. Ũthuthuria waku Ũthu wega. Yes, wega, to wahota gũthiĩ ũreciria just because nĩ hena andũ magũraga kĩ kuma kũrĩ ithuĩ na makoragwo kĩ, makoragwo the same, ndauga Mombatha kana makoragwo Naikuru kana makoragwo Gĩthumo, ũgeciria kũu nĩkuo kwega gwĩka atĩa, kũhingũra. But wathiĩ weka wahingũra rĩ, gũtirĩ andũ By the na way. nona nĩ ũhũthĩrĩte ciringi ciaku gũ set up. Ĩĩ, na rĩngĩ warutire biacara-inĩ branch ĩrĩa ĩngĩ, Yes, tũbeca ũkarehe twaku tuothe tũkagwa harĩa. Kana makaingĩra kĩ, makoya rũni. By the ona hau niho tũgũka ha rũni. By the way, koguo mwĩroreri wakwa, ndĩrakĩhoka no ũragĩtwarana hamwe na ithuĩ o wega. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka Gatũrũ ka Wonjoria, na niĩ wanyu wa Ngarĩ wa Njenga, twĩna mũgeni na mũgeni egwĩtwo Jane. Tũhũmũke no ndũgatege tũre mũtambo, nĩ tũracoka. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩaraugire Ngai nĩ Ngai, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na Ngai ũcio rĩ, nĩ aheaga mũndũ a second chance. Na tondũ wĩ muoyo rĩ, Ngai no akũhe o hingo ĩngĩ. Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ, tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ihinda rĩa gũkenerũka rĩngĩ. Ngai arokũhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We wĩna kĩrathimo gĩa gũtherema ta mũthabibu, wĩna kĩrathimo gĩa gũciara mũno ta mũthabibu, na kũrotuĩka guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathimwo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa ithatũ cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Wa neno la neema tutamwona Mwokozi Yesu. Na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũikĩria hamwe naniĩ, na nyingĩ ngakĩona nĩ wagĩkorwo ũgĩcokereria hamwe naniĩ, na ngagĩkũmenyithia maya nĩ mathaa ma tabarĩra ya Hũmũka gatũrũ ka wonjoria, na tũrĩehera haha ciehanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Ririkana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũramenya ũrĩa ũngĩkũria na ũngĩandandũra biacara yaku. Tũgeneirwo nĩ mũgeni egwĩtwo Jane, na nĩwe aragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo agĩtũhingũra meciria na gũtũtara. Ngakĩhoka wĩna karamu na ibuku na notebook harĩa ũkĩandĩkaga maũndũ ma bata, na angĩkorwo wĩna kĩũria kana woni, hena namba ya WhatsApp ĩ gĩcicio-inĩ kĩu gĩa TV yaku, na ngũririkanie no ũtwamũkĩre mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, YouTube Kameme TV, X Kameme TV Kenya, na mĩena yakwa yothe nĩ Wangari wa Njenga. Tuma harĩ ũhoro wa kuoya marũni, reke tũgĩkĩmenye atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ rũni hihi mũndũ angĩoya enyite rũthĩa atũre ecokerete, nĩ kũrĩ rũni mũndũ angĩoya rũmũteithie, kwĩna rũni rwega na rũru. Ĩĩ biũ. Tũmĩtaga atĩa, good debt na bad debts. O the same cikoragwo ta personal finance tukĩrora, nĩ the same ĩkoragwo on the side ya business. Mũndũ wĩna biacara rĩ, ĩkoragwo ĩ very easy kuona rũni, to atwaraga kĩ, atwaraga ta rĩngĩ ũrĩa mabuku make mahiana, bengi nĩ ĩgũkũne mbeca icio. No kaingĩ mahĩtia rĩrĩa andũ aingĩ menyitaga rũthĩa nĩkĩ, nĩ wona mbeca ndũgũbangĩte, mbeca ici ndacioya rĩ, ngũrĩha atĩa? Biacara ĩno yakwa rĩ, nĩ ĩkũhota kũrĩha mbeca icio ndacioya? Haya, ndoya mbeca, ta rĩngĩ ũrabangaga gwĩka atĩa, ũrĩa tũkugaga gwĩka atĩa, kũ grow biacara, nĩ ũgũ stick na mbeca icio cikũrie biacara yaku? Nĩ wĩkĩte research enough atĩ harĩa ngũthiĩ gũkũria biacara ĩno rĩ, biacara ĩyo ndahingũra rĩ, after some time nĩ ĩkũhota kwĩrĩha? In terms ya kwĩrĩha nĩkĩ, kũrĩha rũni rũrũ ndĩroire. Oh yes. Yahota kwaga kwĩrĩha immediately, no ithe ndirĩ na biacara ĩno branch ĩngĩ nĩ ĩkũhota gũ sustain ithuothe. Like when I say ithuothe rĩ, nĩ ĩkũhota gũ sustain biacara ĩyo ũhingũrire, na nĩ ĩkũhota kũrĩha rũni rũu rũu rũni rũu woire. Kaingĩ mahĩtia mokaga, ũkoraga andũ mena biacara njega njega, mathi moya rũni, handũ ha gũ stick Kũ expand biacara ĩyo kana kũreka biacara ĩyo ĩkũre rĩ, magateng'erera gwĩka atĩa? Kĩndũ twĩtaga lifestyle inflation, gwĩkũria o enyewe. Oh. Ta rĩu rĩ, nĩ ũrenda kuonekana, "Ĩ, ũyũ akĩrĩ na nduka nene mũno ya hardware ya taũni," kana no nyumĩte Kiambu. Aya. Ti kũrĩa nyumĩte, kũrĩa nyumĩte nĩ Nyĩrĩ, no njikaraga Kiambu. Oh. Ngũĩ tũkiumĩte kũndũ kũmwe. Aca, aca, aca. Rĩu thaa ici I think rĩu nyumĩte Kiambu, no ndarereirwo Warubaga. Hĩ. Ah. Nĩ karũgendo. Karũgendo. Rĩu warora rĩ, Right. Ũkona ithe andũ aingĩ matiũĩ ndĩna handũ ya Kiambu kana Warubaga ndĩna twakoragwo nĩ tũrĩ gĩthĩi na Kariũki wa gĩthĩi, ĩĩ. Aya. Ũkarora andũ aingĩ nĩ mareka atĩa? Nĩ marandora. Rĩu batiĩ gwĩka atĩa? Kũgũra gakari. Ithe ndiona haha ndaheo ta rĩngĩ mirioni 2. Oh, yes. Handũ ha ũstick na gwĩka Ũrĩa ũgwĩka kwagĩrĩire gwĩka. Yeah, kuonjorithia biacara rĩ, ũkoya ĩmwe ũgeka atĩa? Ũkegũrĩra ngari. Ngari ĩyo wegũrĩra rĩ, rũni rũu ũkũrĩha nakĩ? Actually mau no maruta, ngari nĩ Yes. maruta. Ngari nĩ maruta biũ, tondũ andũ nĩ marenda atĩa? Andũ matibatiĩ gũkuona wĩna biacara nene na na ta rĩngĩ ndũrĩ kĩ na ngari ĩyo. Ndũragĩtwarithia. Yes. Haya, another mistake andũ mekaga nĩ moya rũni rũu. Haya, he kamwako ta rĩngĩ ũranjĩtie, mbeca ciothe cirathi kĩ? Cigathi ta rĩngĩ mwako-inĩ. Nĩwona ti ũru angĩkorwo mwako ũcio nĩ ũraka ũkũrehagĩre ciringi. Angĩkorwo nĩ rental, no woe mbeca cia biacara woe, tondũ rĩu wanjĩrĩria kuona mbeca nĩ ũkũhota kũrĩha kĩ? Rũni. No angĩkorwo nĩ nyũmba ya gũikara, eterera biacara ĩkũre, kũria biacara o ũrĩa woire mbeca icio rĩ, reke ciĩke atĩa? Cikũre. Rĩu kaingĩ ũkoraga andũ aingĩ, yes, nĩ moya rũni. Good debt, good debt nĩ rĩrĩ ũ stick to plan, nĩ ũgũhota gwĩka atĩa? Kũ expand biacara yaku na nĩ ũkũhota gũkũra na nĩ ĩkũhota kwĩrĩha. Bad debt rĩ, nĩ woya rũni kuma biacara-inĩ yaku no weka kĩ? Personal consumption. Rĩu ũguo tũraria, kũgũra ngari, gwĩka atĩa, mahũthĩri maku we Maku we mwenyewe. Mwenyewe, ti ma biacara. Ti ma ĩrĩa. Biacara yaku. Ah. Yes. Na ngakĩhoka mwĩroreri no aragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo akĩmenya. Ah, hena maũndũ makoragwo makĩonekana na no nginya monekane. Mũndũ nĩ arakũra, tondũ mĩaka ndĩragĩcoka na thutha. Ĩĩ, nĩ ma, ĩĩ. No Biũ. ũgĩkinye handũ ũgakĩigua nĩ hena ihinda rĩa retirement. Mũndũ agĩrĩire gũgĩkorwo agĩbangĩte atĩa? Wangari, no ũkĩrora andũ aingĩ kwanza a biacara, ĩ nĩ ũramenya nĩ anini mũno makoragwo mebangĩire retirement. Mũndũ ta rĩu rĩ, ndendagia retirement planning tene. Ũkera mũndũ ũyũ wa biacara atĩrĩrĩ, ndwanjĩrĩrie ona kũiga 1000 rĩ, nĩguo wakũra rĩ, nĩyo ĩgeka atĩa? Ĩgatuĩka kĩ? Retirement planning. Rĩu ũkoraga mũndũ ũyũ arakwĩra, "Ĩhĩ, ngĩrĩ na biacara, ona ndaritaya rĩ, biacara ĩno yakwa akĩrĩ o ngarĩaga." Nĩyo ndorete igũrũ. No mũndũ ũyũ akariganĩrwo atĩrĩrĩ, mbere mbere rĩ, hinya ũrĩa wĩnaguo thaa ici rĩ, tiguo ũgakorwo naguo wĩna kĩ? Wĩna mĩaka 60. Ona biũ. Tiguo tũkoragwo naguo. Aca. Na andũ aingĩ nona nĩ ũndũ wa kwaga a bit of financial knowledge kana a bit of financial literacy, o ũrĩa tuga nĩkĩ nĩ kũhorania mahoranagia, makona mbeca nĩ cioka, mageka atĩa? Makeka mahũthĩri mao, matira expand biacara kana kũiga structures ciria cibatiĩ kũigwo nĩguo at least ũkauga atĩ ndakinya retirement biacara nĩ ĩkwenderea. Rĩu ũkoraga mũndũ ũyũ rĩ, nĩ akinya retirement, no tondũ ndarĩ na hinya ũcio rĩ, biacara ĩkanjĩrĩria gwĩka atĩa? O kũgwa. O kũgwa. Haya, tene waiguaga mũndũ ena ngumo mũno arĩ na mbeca nyingĩ, no nĩ akinya ta rĩngĩ mĩaka 60, 65, biacara nĩ ĩgwĩte biũ, ona ndĩngĩhota gwĩka atĩa? Kũmũ sustain. Rĩu andũ manjagie aya makĩrĩ mbeca, no kĩndũ kĩrĩa mũndũ aya atekire, ndekire retirement planning. Rĩu mũndũ wothe wa biacara, o ũrĩa andũ aya mandĩkĩtwo mahotaga kũ save Oh yes. retirement kĩrĩa, Onake noguo agĩrĩire onake noguo gwĩbanga. Abatiĩ gwĩka. No ririkane ithe ndikwĩrire mũndũ abatiĩ kwĩrĩha mũcara. Yes. Mũcara-inĩ ũcio waku rĩ, tiga gũthiĩ he biacara-inĩ, mũcara waku rĩ, oya mbeca cigana ũna, hingũra retirement plan. Nĩ gũkoragwo na individual retirement plans. Anjĩrĩria ũgũcĩvaga o mweri o mweri, ona tiwe ũbatiĩ kũnyitaga mbeca icio, ndwĩre bengi yaku wĩke automation, citinagio o O mweri. Mweri. Yes, nĩguo wakinya Tondũ andũ nĩ magĩaga hinya wa Atĩ rĩu niĩ njoe ciringi ndĩmĩige kũrĩa? Ai, andũ aingĩ matihotaga. At least rĩu wahota kũ automate ũguo rĩ, nĩguo nawe wakinya retirement, o ta mũndũ ũyũ wandĩkirwo, inyuothe nĩ mũra enjoy kĩrĩa mwĩna mbeca ciganĩte. Yes, na wahota gwĩka a good structure, biacara yaku no ĩrĩkoragwo ĩgwĩka atĩa? No ĩgũ sustain. Thank you. But at least korwo na kĩ? Korwo na maũndũ merĩ, korwo na retirement yaku wĩigĩte kando, na korwo na good structure ya biacara, atĩ ona wakinya old age Biacara yaku no ĩkenderea o ũrĩa ĩrenderea ũtarĩ ho. Yes. Haya, thank you. Ona nĩ wagweta ũndũ wa bata, wandehehe ũhoro wa gũkũria ciringi ĩrĩa ũrathũkũma kuma he biacara yaku. Hena maũndũ tũiguaga ma investment. Ah, kĩrĩra kana advice ĩrĩa ũngĩgĩkorwo wĩ nayo harĩ mũndũ nĩ ũndũ wa investment, ũngĩambĩrĩria ũmwĩre atĩa? Mũndũ wĩ biacara-inĩ rĩ, angĩkorwo ũrenda, no mũhaka ũkũrie ciringi yaku, twanjĩrĩrie hau. At least ũgĩkoma rĩ, to biacara yaku ĩreka atĩa, ĩrarehe ciringi, no mũhaka ũkorwo na maũndũ mamwe mararehe kĩ ciringi ĩno yaku. No njĩraga atĩrĩrĩ, andũ othe othe me biacara-inĩ, ndũrĩ na ndũngĩhota kũ risk ciringi ĩyo yaku. Rĩu ũbatiĩ kuoya investment plan ciria citarĩ na a big risk. Investment ciothe nĩ cikoragwo na risk, no he ciria tũciĩtaga conservative hanini. Ta rĩu no ũhingũre kĩndũ twĩtaga money market. No ũmenye ta rĩngĩ ũke kĩrathi gitũ tũgũbundithie investments. No ũkamenya ũrĩa T-bills cirutaga wĩra, maũndũ ta bonds ũrĩa marutaga wĩra. Njugaga biacara is kũruta biacara nĩ a bit risky. Rĩu we mwene mũndũ wa biacara rĩ, ndũngĩhota kũ stand another investment that is a bit risky. Rĩu njĩraga at least look for a, either investment ĩrĩa ĩ a bit conservative na no ũhote kũ predict, ndaiga mbeca ici ciakwa rĩ, ĩno nĩyo rate makũne mbeca ciakwa cikũhota gũkũra na rate ĩno manete. Angĩkorwo nĩ ta rĩngĩ twathiĩ tũnengere government ĩyo bonds kana bills, ithe tũtiũĩ rate nĩ ĩgũkorwo ĩigana atĩa. Nĩ tũĩ maturity ya mbeca icio cigoka rĩ. At least mũndũ wa biacara abatiĩ kũiga ciringi yake harĩa hena kĩ predictability. Yes. Rĩu no andũ aingĩ a biacara ũkoraga mbeca ciothe ciroka, ndareka atĩa, ndaracionjorithia, in other ndareka diversification, ndarahota gũci spread. Na mũndũ wothe wa biacara abatiĩ gũkorwo na at least ciringi yaku yoka rĩ, mĩcokie a certain percent, plow it back, reke yenderee gwĩka atĩa, gũkũria biacara yaku. The other thing ũbatiĩ kũiga kando nĩ kĩndũ twĩtaga business emergency fund. Andũ aingĩ matikoragwo nayo at all. Most of businesses matikoragwo na kĩndũ twĩtaga emergency fund. Meciragia emergency fund no kĩ, no andũ a nĩ personal tu. Hihi no mere emergency fund ĩyo nĩ Emergency ĩrĩkũ? fund nĩ rĩrĩ, nona wĩna biacara, kĩndũ nĩ gĩkĩkaga, ũbatiĩ kũiga at least 6 months of operational expense. Ta rĩu markets nĩ cicenjagia Mũno. Ta rĩu tarora fuel ũrĩa cirakoragwo Biũ. Kana tuge hena mbara, ndũrahota kũrehe indo ciaku ũrĩa ũrare. Ona ta hĩndĩ ĩrĩa andũ mathomire mũno nĩ ihinda rĩa COVID-19. Rĩu nĩwona angĩkorwo ndũrĩ na mbeca wĩigĩte kando tũreta emergency fund rĩ, biacara yaku no kĩndũ gĩekĩka no kũhinga mũkũhinga. No angĩkorwo nĩ wĩigĩte kando ta rĩngĩ mĩeri 6 kana mwaka rĩ wa operational expense, no ũhote biacara ĩyo no ĩface hakuhĩ o mwaka, tondũ nĩ ũramenya nĩ mũkũ reduce a lot of expenses. No ĩthiĩ mwaka na bado wĩ comfortable. Ta rĩngĩ after mwaka rĩ, he ũgĩciragia idea ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ ũgwĩka wendereithie. Haya, he kĩndũ twĩtaga opportunity cost. No nona weka no ririkane ũrĩa tugire net profit kĩkĩ, hena percentage ĩngĩ ũbatiĩ kuoya ũmĩige ta opportunity cost. Kĩrĩa ndĩreta opportunity cost nĩ rĩrĩ, ka opportunity nĩ gokaga, ka idea nĩ gokaga, mũrata nĩ oka nĩ akwĩra, "Ĩhĩ, tũthiĩ China ĩ, kwĩna indo andũ mararehe." Kũhana kũhana. Kũhana kũhana. Rĩu we rĩ, Kĩndũ tu. ũngĩaga mbeca icio rĩ, nĩona ndũngĩhota gwĩka atĩ kũrũgĩra idea. Nĩworĩrwo. Nĩworĩrwo. Rĩu nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, Iga no mũhaka- tũbeca kamanjĩ na kando. Mbeca icio ndũgaci confuse na ciria ndacita cia emergency. Hena ũtiganu. Hena ũtiganu mũnene mũno. Yes, and ya kana ĩkoragwo ndauga plow back, opportunity, investment. Nĩ gũka ndariganĩrwo. Nĩ kwĩrehe. Nĩ kwĩrehe. But basically ũbatiĩ gũkorwo, ndĩrariganĩrwo ya kana, no cibatiĩ gũkorwo cinya nĩguo at least opportunity yoka rĩ, wĩna mbeca, nĩ ũrahota gũkũria biacara yaku through plowing back, na nĩ ũrahota kũmĩigĩra kĩ kĩndũ gĩtagwo emergency fund. Na ngiuga emergency fund, rĩu tũrore side ya protection. Andũ aingĩ wĩna biacara no ndũmĩ protectĩte. Ũreciria yes, wĩigĩte mbeca ici cia emergency, no protection yũkaga in a different way. Mĩoere insurance. Rĩu andũ aingĩ hau naho Hau ha- ya. harĩ Andũ gĩcunjĩ mathiĩ kĩa 100, Ai, ũngiuga nĩ ai, andũ ai, 100 ai. marorete mwena ũcio. Gũtirĩ. Ah. Tondũ ũkoraga, ah, niĩ biacara yakwa ĩrĩa ĩkĩenderea, no rĩ, nĩ wĩkĩrĩte protection measures ciria cibatiĩ atĩ biacara yaku ona kĩ na kĩ na kĩ kĩngĩkĩka, mwaki nĩ ũkaga, andũ nĩ marandamana, makagũtha na makaiya indo. Honestly, yes. Yes. Tuonete maũndũ maingĩ Tuonete mũno. Maingĩ mũno. Rĩngĩ andũ aigana macokaga mũciĩ makĩrĩraga Ah, tondũ ndarĩ wĩ. ndoĩ harĩa kwanjĩrĩria na kĩhumo rĩ, ũbatiĩ gwĩka atĩa kũ have at least nĩ wa insure, nĩ woete insurance ya biacara ĩyo yaku. Rĩu andũ aingĩ mathiaga kuoya kĩ emergency fund kama opportunity cost kana kĩ, mbeca ici iria wĩigĩte kando nĩcio ũgũcokera kĩ. Ũgũcoke wĩikie. Ũgũcoka wĩikie. Oh, ndaririkana, ya kana ĩkoragwo ĩ investment. Oh, wow. Yes, ya kana nĩ investment, o ũrĩa tũuga, at least oya percentage ĩrĩa one of the kĩrĩa wanjĩrĩria ku diversify, nĩguo at least ona biacara ĩno kĩndũ kĩngĩkĩka rĩ, hena mbeca ciria wĩnacio handũ cirakũra. Yes. Wow. Yes. Maũndũ mana mega mũno makĩria. Yes. Nĩ ũkoraga biacara nĩ yarĩ sawa na by bad luck mũndũ ũrĩa ũragĩtwarithagia biacara ĩyo nĩ ahurũka na ũgakora biacara ĩyo nĩ yagwa na nĩ yariganĩra, of which kwĩna andũ mangĩhota rĩngĩ gũkorwo makĩmĩtwarithia. Mahĩtia makoragwo makiuma kũ? Kaingĩ ũkoraga nona rĩrĩa mũndũ ahurũka, ndekire kĩndũ twĩtaga succession planning wega. Rĩu ũkora especially andũ aingĩ arĩa nĩ founders, ndiũĩ nĩkĩ twĩtigagĩra kũrehe mũndũ ũrĩa ũngĩhota kwendereithia biacara itũ ona tũtarĩ ho. Na mistake ĩrĩa andũ aingĩ mareka thikũ ici, biacara yaku nĩ njega mũno, nĩ ĩrenderea biũ, no ũtangĩ we ũtarĩ ho rĩ, biacara ĩyo ndĩgũ survive mwaka. Kaingĩ ũkoraga nona andũ magĩka, nĩ wanjĩrĩria biacara, nĩ ũthiĩ, nĩ ũgereire mathĩna maingĩ, nĩ ũtahĩtio, nĩ ũkĩte atĩa, no he knowledge ĩrĩa wĩnayo ũbatiĩ gwĩka atĩa, kwanjĩrĩria gũ prepare mũndũ ũrĩa ũgũgũca ũkũ the one that will follow you. Or Ũngĩerera Yes. kana angĩtwarithia. Yes, mũndũ ũrĩa ũgũtwarithia biacara yaku. Na kaingĩ andũ aingĩ mokaga gwĩka succession planning when it's too late, rĩrĩa ũkũrire. Ta rĩu ndĩna he client ndĩnao, ndĩramonia ũrĩa mangĩhota gwĩka succession planning ya biacara. No rĩu nĩ athuri atatũ manjirie partnership, nĩ ngũrũ, nĩ akũrũ, ndikuga nĩ biacara ĩrĩkũ, nĩ cainĩte NDA, NDA. No rĩu rĩ, ũgakora nĩ mũkinyire ta mĩaka igana 75, 80, no hatirĩ mũndũ ona ũmwe angĩhota gũtwarithia biacara yaku ũrĩa mũratwarithagia. Warora ciana rĩ, ciana nĩ ci maũndũ-inĩ mao, no rĩ, wabatiĩ ku o ũrĩa ũrakũra, wabatiĩ kũrehe management team ĩkamenya o ũrĩa ũgwĩka atĩa biacara ĩyo ĩkwenderea, nĩguo no God forbid ũngĩehera rĩ, management team ĩno wahota kũmĩthondeka rĩ, nĩ kũhota gwĩka atĩa, kwendereithia biacara. Andũ aingĩ kwanza mena family business, mahĩtia mekaga atĩ nĩ rĩrĩ, nĩ kũ assume atĩ niĩ onakorwo ndĩ haha rĩ, ciana ciakwa automatically nĩ cigeka atĩa, nĩ cikendereithia biacara. No we ũgĩkũria biacara ĩyo rĩ, ndwamonirie mabuku ma kũrĩa mahianaga ũrĩa tugaga, like hena maũndũ, hena four items ta rĩu business unabatiĩ kũmenya. Ũbatiĩ kũmenya income statement yaku ũrĩa ĩhiana, nĩ ũbatiĩ balance sheet, nĩ ũbatiĩ kũmenya cash flow na working capital. No rĩu ciana ici rĩ, ndũnacibundithia maũndũ mau mothe. Ũgĩka proposal kana ũkĩthiĩ kũ sign a contract, ndũnathiĩ, ndũnamonia ũrĩa ũnegotiatagi deals, and that is the knowledge that needs to be passed over, nĩguo ũkĩmenyaga as much as I'm continuing growing na biacara ĩno yakwa, nĩ he mũndũ ndĩrabundithia atuĩke mini me, ta atĩ ona no njeherere biacara ĩyo mwaka na ngamĩkora ĩkĩ make more profits than ũrĩa ndamĩtigire. No andũ aingĩ nĩ magaga gũkorwo na gũthondeka ĩyo succession planning ũguo, ũgakora knowledge ĩrĩa yothe warĩ nayo yothe yatigwo kĩ, yathiĩ nawe. Ĩĩ mama. Hatirĩ handũ mũndũ atigwo akĩmenyaga ici rĩ, mbeca ici na ici rĩ, twekaga ona no ũũ. Hatirĩ. Nĩkĩo rĩmwe wonaga especially family business, nĩ coachagi na nĩ trainagi family. Andũ arĩa mena family business mũno, ũrĩa mangĩhota at least gũtiga kĩ gwĩka a good succession planning, to rĩmwe mũndũ athiaga chaos nĩcio cigũtigwo mũciĩ-inĩ ũcio. Biacara after 2 months, kana 2 years, yabirisikire, yahingirwo kana ĩkĩendio at a loss. So sad. So sad. Haya, nĩ ũkũrĩtie ciana na nĩ ũcithomithĩtie wega mũno, na ta rĩngĩ ona citirĩ Kenya, me nja wa bũrũri, na wĩna kambuni nene mũno, ta rĩngĩ ũhingũrĩte cukuru nene mũno. Ciana icio nĩ cigũtiga ũrĩa wothe mareka moke menderee? Aca. Rĩu ciana ici ta icio rĩ, ũcimĩkage gũkorwo kĩ ta kĩndũ ta shareholder, nĩ makũkorwo na share, nĩ makũhold icio, nĩ magũkorwo shareholding na nĩ magũthiĩ meetings icio. No ũbatiĩ gũkorwo na very big team ya gwĩka atĩa, ya kwendereithia biacara ĩyo yaku, arĩa rĩu makũreport he ciana. Na o ũrĩa ũrathiĩ, no mũhaka he kĩndũ njĩraga andũ, especially I don't know why I'm so passionate with family business, o ũrĩa ũrakũra, ũbatiĩ gũtiga at least social capital, maũndũ marĩa mothe wĩkaga. Tigĩra ciana, reke mamenye nĩkĩ ũreka. Na hakinyĩrĩra haku rĩ, ona wathiĩ kũ-meet na lawyer, mere tũramitire nĩ ũndũ wona nona nona. At least brief them nĩguo makĩmenya atĩrĩrĩ, ona no ndirikane nĩ makũhota gũkorwo na handũ mara reference. Angĩkorwo nĩ lawyer ta ũyũ rĩ, nĩ magũkorwo makĩmenya ũũ nĩguo nĩ baba witũ kana mami witũ ekaga atĩa, anegotiatagi kana ekaga. Yes. Wow, ũndũ mwega mũno makĩria. Ngona mathaa namo nĩ mambia kũhanyũka, no tikĩrĩ na thĩna, nĩ twathoma. Na nĩ ingĩenda ũtũhe motaro kana advice ĩrĩa ũngĩgĩtiga na mwĩroreri, atĩ ona ũmũthĩ akeigĩrĩra hena kaũndũ ga bata, ona gĩkorwo tuoka ithaa rĩgima, kaũndũ gaka ka mũthia rĩ, nĩko gegũtinda gakĩina mũtwe-inĩ wake, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Oh yes. Parting shot basically. Nĩguo. No ũrĩa ingĩenda kwĩra mũndũ rĩ, angĩkorwo wĩna biacara kana ũrenda kũhingũra biacara, number one, analyze biacara ĩno ndĩrenda kũhingũra rĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ ngũhota gũsolve, market yakwa ĩhiana atĩa. Ĩka a bit of that research. Wahingũra biacara rĩ, ĩka mathabu maku wega nĩguo ũhote gwĩka atĩa, gũ price product yaku. Angĩkorwo wĩna wĩ biũ nĩ ũĩ price, product yaku ĩna value nene rĩ, ũrami price ta competitor nĩkĩ? So pricing is a very big key. Angĩkorwo wĩna biacara onokorwo nĩ nini, tiga kũhorania kĩ, tiga kũhorania mbeca. Menya ici nĩcio mbeca cia biacara, ici nĩcio mbeca ciakwa, ndũgaciĩke atĩa, ndũgaci mix. Onokorwo nowe ũrathiĩ ũkaruta ciringi yaku mũhuko na ũka sort biacara yaku rĩ, yakinya handũ ũmenye like wĩke mathabu na matireka na matiroka, hinga biacara ĩyo, anjĩrĩrie ĩngĩ. Na he ũndũ njugaga, the more you open and close, like the more if an idea ndĩraruta wĩra, it's okay to say now it's Rĩu andũ angĩ mahingũraga nĩgetha monekane na biacara. Ona yarega gũthiĩ na mbere, ndarenda kũhinga. Ndarenda Ndakerwo kũhinga. nĩ agũire. Ĩhĩ, hinga. It's out of icio many mistakes ũramake, hena biacara ũkũhingũra na ĩgwĩtĩkĩre biũ, and it's okay to do exit planning. Yes, no ndũgathiĩ for too long. Biacara ĩno ndĩreka atĩa, ndĩrarehe mbeca, nowe ũratinda ũgĩka atĩa, nĩ woire rũni, nĩ ũpampire, bado hena handũ mũndũ akinyaga enough, ũgeciria idea ĩngĩ na ũkahingũra another idea. Na but mbere mbere, angĩkorwo nĩ ũrahingũra biacara, there is financial knowledge ũbatiĩ gũkorwo na ũkĩmenya the four items. Nĩ anga nĩ ndamenya namba ciaku wega. Menya revenue, menya cost of goods, menya net profit, menya kĩ gross profit. Na angĩkorwo wĩ handũ na ndũĩ harĩa ũngĩanjĩrĩria, nĩ tũbundithanagia. Yes. Wow, ona nĩ ũgũgĩtwĩra ũrĩa mũbundithanagia, kũrĩa andũ mangĩgĩgũkora. Na mbere tũkinyĩte hau, ndona wĩna ibuku, na nĩ ũngĩatwĩra hanini, ũtũhutĩrie ũhoro wa ibuku rĩrĩ. Njũkire nyandĩkĩte mabuku maigana ma andũ anene rĩ, nyandĩkĩte merĩ. Rĩa mbere rĩtagwo The Art to Master Your Finances. Rĩu nĩ basically wathoma rĩ, nĩ maũndũ megiĩ personal finances. Yes, from A to, I think it's very good read, yeah? Na rĩrĩ rĩrĩo ndandĩkire rĩa kerĩ, rĩrĩ nĩ rĩa atumia. Na nĩ ũndũ nĩ Mother's Day nĩ Sunday rĩ, nĩkĩo njũkire na rĩrĩ, at least andũ magũrĩre angĩkorwo nĩ wĩna sister yaku, wĩna mami athomaga, ona mami witũ nĩ athomete na akarĩkia. Ta manyitĩre ũguo marĩone ũrĩa rĩrĩ thaka. Nĩ rĩa thakaro biũ. Rĩrĩ rĩgiĩ maũndũ mothe marĩa ithuĩ ta atumia tũgeragĩra, na mena solutions. Wealth to way. Wealth Highway. Wealth Highway. Yes. Rĩu nĩ nyandĩkĩte nĩũramenya rĩmwe nĩ tũtunyagwo indo ingĩ mũno. Twĩ ta atumia, Aha, ndĩramenya nĩ twĩtigĩrĩte gwĩka kũ invest, tũkoragwo niĩ ndaiga tũbeca money market, ndirenderea ona ndikwenda kũmenya stocks ũrĩa cirathiĩ. Yani basically it talks to every woman. Rĩu at least mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa? Kũgũrĩra sister yake okorwo nĩ okorwo kana mũndũ agũrĩre mũtumia wake. Actually, yes. Kana othe magathoma nĩguo at least matu understand, na nĩ nyandĩkĩte mabuku ma ciana. Thank you. Ta twĩre ũrĩa tũngĩkuona ĩ, tũgĩre mabuku, tũkũhoe kĩrĩra, ona ciũria andũ makĩrĩ nacio nĩgetha magĩkuone personally. Ngoragwo Ridgeways harĩa along Kiambu Road, hau Astro. Na ũngĩenda kũ social media njĩtagwo Jane Gĩtĩce. Jane Gitiche. Kana no ũthiĩ website itũ, www at www.japesh.com, kana no ũtũhũrĩre thimũ. Japesh nĩ Japesh? Ĩ, Japesh. Ĩ, no mere Japesh nĩgetha www.japesh.com, hau nĩ ũkũhota kuona products citũ ciothe, kana ũtũhũrĩre thimũ 07 43 000 222. Ĩ, njuge na Gĩkũyũ? Ĩĩ. 0 0 7 4 3 0 0 0 Oh yes. 2 2 2. Ah. Geretie mũno. Nĩguo. Thank you mũno makĩria. Wa mbere nĩ gwĩkinyia gũkũ gwitũ ithaa rĩgima gũtũtara, gũtũkaĩra ũgĩ ũcio. Yani we don't take it for granted. Thank you so much. Ĩĩ, nina wagĩkinya mwena wa Ridgeways, Kiambu Road, ũmageithie, mere nĩ mageithio nĩ Wangari. Ĩ, na ũgeithie mami witũ etagwo Wangari. Aya. Ĩ, e Koguo Warubaga. I'm your mom. Ĩ, kabisa kabisa, e mwena wa Warubaga, oĩkaine ta nyina Kariũki wa Gĩthĩi. Oh, nĩ ageithĩke mũno makĩria. Thank you so much. Thank you so much, Wangari. Mwĩroreri wakwa, nĩ ngatho nĩ gũcagũra ceceni ya Kameme TV na mũno makĩria tabarĩra ya Hũmũka gaturu ka wonjoria. Niĩ nĩ ndathoma, ngwĩhoka nawe nĩ wathoma. Angĩkorwo nĩ wacererwo, ndũkamake, ruga YouTube Kameme TV ũgwamũkĩra tabarĩra yothe, Facebook Kameme TV Kenya, X Kameme TV Kenya. Ndũgĩtĩkĩre tũcemanie hwaĩ-inĩ wa rũciũ Ngai enda, mathaa ma thinacara nginya ithaa rĩa thaa 1, nĩgetha maũndũ magĩkorwo makĩagĩrĩra. Ndĩrakĩona nĩ ihinda rĩega rĩa kwamũkĩra mohoro, na nĩ twakĩgwetera ũhoro wa Mother's Day, na rĩu nĩ ngũmũririkania Mother's Day nĩ mũthenya wa kiumia, wĩke kaũndũ ka mwanya, na arĩa makonekana mũthenya nĩ ngakorwo harĩa Eden Park Gardens twĩna ũhoro wa Mother's Day, na atumia nĩ makarĩrio na njĩra ya mwanya. Koguo nĩ ũnyitĩtwo ũgeni Eden Parks Garden, Gĩkambura, Kikuyu. Kwaherini. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @KamemeTV Kenya, X @KamemeTV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Waigua biringi ĩyo, hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga mbali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. Bushrai, he's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton! Unbelievable stuff! Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa inya cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation for reporting that digs deeper and informs better.